Mwihoko wa muingi wa kwamukira motungata matũra-inĩ na gũtabanirio mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na njĩra ĩgwete ũrĩ harĩ mbunge ya Senate. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩrĩo makageria gwetha njĩra ya kũgayania ciringi bilioni 316 kũrĩ kaunti rĩrĩ rita rĩa kanana. Maseneta marĩa maranyita mbaru ũgayanio wa mbeca ici na ũingĩ wa andũ, aingĩ ao marĩ a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, maugĩte angĩkorwo mũtaratara ũyũ ndũkũhũthĩka, o gĩcigo kĩikarie na ũtonga wakĩo. Andũ o kĩrĩa marutaga igoti rĩrĩa marutaga, andũ magacokerio kanyamũ kanini ka igoti rĩu. Akorwo nĩ area, akorwo nĩ andũ a Narok, mbeca iria ithiaga kuo nĩ ũndũ wa tourism, ningĩ nĩ macokagĩrio kĩndũ. Ona ithuĩ gũkũ gwitũ rĩ, hatirĩ na thĩna kũngĩtuĩka kahũa karĩa tũrendia, macani marĩa tũrendia, na andũ aitũ petrol ĩrĩa maragũra, tũgaicokerio kanyamũ kanini. Kaunti cia gĩcũa-inĩ na rũgongo rwa bũrũri nĩ ikoretwo ikĩregana na njĩra ĩno ya ũgayanio wa mbeca na ũingĩ wa andũ, ikiuga mũtaratara wa thirikari cia matũra nĩ ũcikwamũrĩte mũno na magairwo mbeca nini noguo megũkũra kahora. Kuna counties ambazo kwa miaka mingi zilikuwa zimeachwa nyuma na ugatuzi peke yake ndio imezifanya zimejulikana na zimepeana huduma kwa wananchi wao. Ni lazima Pwani izidi na kuendelea kupewa zile pesa ambayo inapewa sasa kupitia ile formula ambayo imekuwa ikisubsist. Kupunguza zile pesa ni kupunguza maendeleo na kupunguza maisha ya jamii ya watu wa Kwale. We have counties zile zimebaki nyuma kwa muda mrefu. Kwa mfano tukienda county kama Lodwar. Hii ni county ambayo tusipohakikisha ya kwamba wanapata mgao karibu na ule ambao wamekuwa wakipata, wataishi kwa madeni. Kwa kũiguanĩra kwa maseneta nĩ kwanjĩtie kũhutia motungata matũra-inĩ marĩa marabatarĩkana mũno rĩrĩ bũrũri ũrahũrana na COVID-19. Kaunti yetu wafanyikazi hawajapata mishahara, na tunaona kwamba kaunti yetu iko hapa kuhudumia mwananchi wa kawaida. Essential services ambazo kama doctors, sasa tunavyoongelea mambo ya corona inaendelea, hatuwezi pata mgao wote wa kuweza kusaidia hii mambo ya pandemic. Kwa hivyo tunaomba wale wa Senate watafute a win-win formula. Na tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngayũkano ĩrehaga ũrũmwe, maseneta maugĩte onao nĩ manogetio nĩ ngucanio iria makoretwo nacio igũrũ rĩa ndeto ĩno. Nĩ tũrageria kwaria tũrĩ andũ maiganona, tuone kana hihi kũrĩ ũndũ tũngĩcokanĩrĩra handũ ha ngũĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo rĩ, tuone kana kũrĩ ũndũ tũngĩcokanĩrĩra kũgĩe mĩario tũngĩaria ya gũtuithania ũhoro ũyũ na tuume bũrũri wothe ũtarĩ na ũru ũrĩa ũrĩ kuo rĩu. Ngucanio nĩ ĩgĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya Senate. Mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ nĩ mekũiguana nĩguo mũingĩ ũrorie meciria mao mbara-inĩ ya COVID-19 mategwĩciria ũrĩa igoti rĩrĩa marĩhaga rĩkũgayanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.